Mwathani agocwo nä tå kwambä service itå ya muthenya wa umuthi na kuina nyimbo thĩinĩ wa ibuku nyimbo cia kuinĩra Ngai number 2 old na new no number 2 nyumba njega thĩinĩ wa andũ no njiarĩ njega rĩa mbere nĩho roho mũtheru aikaraga ahotithagie guoya Ngai tũthĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩcana tũkĩnena andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai Ngai tũthĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai wĩna mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani no rĩa wago tũtwaraga wega no rĩa wago tuonania na Ngai Ngai tũthĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene Ngai tũthĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. ciugo cia gũtũtongoria nĩ thĩinĩ wa thimo 19 mũhari wa 21 ngoro ya mũndũ nĩ ĩgĩaga na mathũgũnda maingĩ ĩndĩ ũtaro wa Jehova nĩguo ũgatũũra Mwathani agocwo kahinda-inĩ gaka nĩ ka praise team sorry rekei tũhoe Jehova Ngai wa matu-inĩ Mũrungu mwene hinya wothe twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani tũkĩenda gũkwĩra nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe Ngai tũragwĩta Mũrungu mwene hinya na nĩgetha ũtwehere mehia maitũ mahinda maya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani gĩtũtherie Jehova Ngai nĩgetha tũkĩruta wĩra waku Mwathani tũngĩtuĩka a kũrathimwo nĩwe na kuonekanĩrwo nĩwe nĩ twanyiha mũno makĩria twĩ mbere yaku mũthamaki mwega tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ icio ũtũigĩte mũgwanja Mwathani nĩ tũramenya nĩ kuoete guoko gwaku Jehova Ngai nĩ gũkorwo tũrĩ kuo tũrĩ muoyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mahinda maya tũgĩgũtungatĩra Jehova Ngai ũkana nĩgetha ũcamanie na mabataro maitũ arĩa mangĩkorwo ngoro ciao cinamĩte Jehova tuĩka wa gũcinamũra arĩa mangĩkorwo Jehova Ngai magĩkũhoya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ndũkanariganĩrwo nĩmo tuĩka wa kũmaigua mũthamaki mwega na nĩgetha tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ mahinda maya tũrĩkorwo tũkiuma tũriuga atĩ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo tũrathimĩte gĩikaranie na ithuĩ Jehova Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcio Mwathani na mũhonokia witũ nĩ twahoya amen praise team Bwana Yesu asifiwe Amen. Haleluya Amen. Nĩtwĩharĩirie kũgoca Ngai
hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Anza na kupiga makofi. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri.
niene genaga muna geshorania we ulia utarie gwana jata mweri na idashode shagerenyo roati waku goro yakwa reune gokoinera nyondo waria wimonene goro yakwa reune gokoinera nyondo waria Muthamaki mwega thengio nĩ kĩheo kĩa magegania kĩrĩa ũtũhete Jehova Ngai witũ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na tũgĩtanya Ngai witũ nĩ tũgũkinya mũthenya wa kiumia kuoete Ngai witũ guoko gwaku gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ Jehova tũtiroya ũndũ ũcio na itherũ tũrauga wĩ Ngai mũnene mũno makĩria Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ Jehova Ngai witũ wĩ mũnene na nĩguo twaubũra na tũnua twitũ tũkiugaga wĩ mũnene Ngai witũ thengio mũthamaki mwega Ngai witũ na nĩ rĩera rĩega ũtũhete Ngai witũ thengio Ngai witũ na nĩ gũtũiga bũrũri mwega wa Kenya Jehova Ngai witũ nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Ngai witũ Muthamaki mwega Ngai witũ turauga gutire Ngai ungi tawe o ringi muthamaki mwega ni kumenya tumenyete Ngai witũ niwe gitũro gitu kiria kihinya rwara rwitũ rwa ihiga Ngai witũ we niwe Jehova Ngai witũ
nikio turakwambararia na tukauga gutire ngai ungi tawe ngai amukira ngumo na ugociriri na gitio na gwikirirwo ni ciaku muthamaki mwega na riu muthamaki mwega ngai witu eduka nyumba-ini ino yaku ngai witu muthamaki mwega ngai witu tukuhoya mehia maitu turekere ngai witu turekere wehia witu uria tukwihitia muthamaki mwega na nigetha twarane na ithuĩ tondu tutingihota tutari nawe Jehova ngai witu ithe witu wa matu-ini we niwe kiambiriria gitu na kirikiro gitu ngai witu nikio ngai witu turagwita baba turekere mehia maitu muthamaki mwega na nigetha twarane na ithuĩ ngai witu turauga we Ebeneza miturire-ini itu Jehova ngai witu muthamaki mwega turekere mehia maria tukwihitie tugitaranio na tugiciria na tugika ngai witu na tugithugunda Jehova ngai na warikia guturekera ngai witu wetikire gutwarana na ithuĩ wetikire kwambanĩrĩria na ithuĩ ona kurikaniria na ithuĩ Jehova no turiuga ngai witu we mwagĩrĩru na we mũiguatha ithe witu wa matu-ini ni twagigutia na twagucokeria ngatho rucini rwega ngai witu muthamaki mwega twoka nyumba-ini ino yaku ngai witu tukienda ngai witu muthamaki mwega uigwire nginya bururi witu tha ngai witu oya the foundations are shaken Jehova ngai witu mithingi itu ni mĩenyenyu Jehova ngai witu na riria yenyenya gutiri hangi hakwihocia otiga hari we Jehova ngai witu yoke tukire ngai witu muthamaki mwega urugame na ithuĩ Jehova gatagata-ini ka maya mothe marahandĩka thĩinĩ wa Kenya nĩ twagwĩta muthamaki mwega urugamie bũrũri witũ twarĩ bũrũri ngai witũ ũrĩa watuheirio kĩambĩrĩria ngai bũrũri wa bũthi thayũ na iria ngai witũ na ũkĩ muthamaki mwega tucokeria guo ngai witũ kũngĩkorwo muthamaki mwega nĩ wonete atĩ nĩ tũkwĩhĩtie muthamaki mwega na nĩkĩo ngai witũ kũhanĩte ũũ thĩinĩ wa bũrũri ngai witũ ithe witũ nĩ twahoya ũtũrekere mehia maitũ nĩ tondũ ugĩte ona mangĩgatunĩha ta gakarakũ no ũgatũrekera ngai witũ Jehova gĩũke muthamaki mwega ũtũthambie na ũtwarane na ithuĩ ta bũrũri ngai witũ ona ta andũ aya me kanitha-inĩ Jehova ngai witũ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku ngai witũ twĩna mabataro maingĩ muthamaki mwega amwe nĩ kũnyarirĩka tũnyarirĩkĩte ngai witũ tũkona kũrĩra no ha nyũmba-inĩ ino yaku ngai witũ enda werire Solomoni ngai witũ andũ aku atĩ nĩ marĩingĩraga ngai witũ na magakũhoya na ũkamaigua mena mathĩna ngai witũ ũkamahatũra ngai witũ ona marĩ na mabataro ũkamahingĩria Jehova ngai witũ ona makĩrĩra ngai witũ ũkamagiria maithori ngai witũ nĩkĩo tũkĩte nyũmba-inĩ ino yaku ngai witũ muthamaki mwega tũkĩenda twaũre mĩrigo ĩrĩa yothe tũtitikĩte ngai witũ muthamaki mwega ngai witũ na warĩkia gũtwaũra ngai witũ na watwehereria gĩconoko na kĩrĩa tũigĩirwo mbere-inĩ itũ Jehova ngai witũ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũcokia ngatho no tũraririkana ciana citũ iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri ngai witũ muthamaki mwega ici ituĩkire cia kũnyarirĩka ngai witũ imwe nĩ irahũthĩra ngai witũ indo njũru Jehova ngai witũ nĩgetha magĩcaria thayũ ngai witũ angĩ Jehova nao nĩ maroraga na magĩcaria thayũ Jehova ngai witũ ithe witũ nĩ twagwĩta muthamaki mwega we gũtira andũ aku ngai witũ ũkotũrĩrĩre ngai witũ na ciana citũ muthamaki mwega ũtũtũrĩrie ciana ici citũ nĩgetha igĩe na rũciũ ngai witũ ona mahe kwĩhoka na gũgweterera ngai witũ muthamaki mwega na no tũgĩkena na ngumo na ũgoci nĩ irĩgũcokagĩrĩra ngai witũ nĩ twaririkana twana tũnini ngai witũ tũrĩa tũranyarirĩka bũrũri-inĩ ngai witũ ona tũkanyarirwo bũrũri-inĩ ngai witũ tũmwe tũragerera ngai witũ gatagatĩ ka mathĩna ma kũnyarirwo nĩ endwa ao ngai witũ ona tũngĩ tũkagerera gatagatĩ-inĩ ka hatĩka cia kũũragwo Jehova ngai witũ oi muthamaki mwega waugire muoyo nĩ waku Jehova ngai witũ uririkane twana tũtũ tũnini tũrakũra Jehova na nĩgetha tũkũre na tũkona rũciũ rwao Jehova ngai witũ kũrĩa caitani ahĩtĩte ngai witũ nĩ twabangũra mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩrĩa abangĩte caitani tũrakũmenyithia ndũrĩ na hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuete hinya wa Jehova ngai witũ gũgũkĩrĩra na gũkwĩra ndũrĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkababa ngai witũ ũtire ciana citũ muthamaki mwega no twakũcokeria ngatho na twakũhoya ngai witũ kĩheo gĩkĩ kĩa ũhonokio watũheire kĩa mũrũguo Jesu Kristo muthamaki mwega kanitha nĩ ũracaya ona nĩ ũrakũrĩrĩra ngai witũ muthamaki mwega ũkĩenda ngai witũ ũrũgame naguo Jehova ngai witũ nĩ ũndũ nĩ ũtuĩkire wa kũnyarirwo nginya nĩ amwe arĩa marĩ aguo ngai witũ ona angĩ matikũĩ ngai witũ na nĩ maraũnyarira Jehova ngai witũ twahoya ũrũgame na kanitha witũ mũtheru Jehova ngai witũ na nĩgetha muthamaki mwega rĩtwa rĩaku rĩgocwo ngai witũ naguo honokio ũyũ waheanire through mũrũguo Jesu Kristo ngai witũ ũtuĩke wa kũgocwo ngai witũ na ũtuĩke wa kuonekana ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ ona ithuĩ no tũrakũhoya tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ngai witũ
tukenda twaura iconoko iria ciothe tuigirwo mbere-ini itu muthamaki mwega mitangiko na micandioro ĩrĩa yothe turagerera Jehova nĩ ũtũĩ na marĩtwa Ngai witũ na nĩ ũtũĩ gatagatĩ ka marĩa mothe turagerera Jehova Ngai witũ tuhonokia Ngai witũ na nĩgetha ndũrĩrĩ na thũ Mwathani imenye atĩ wĩ Ngai muthamaki mwega na kũrĩ Ngai tũtungatagĩra Ngai witũ na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba nĩ twaririkana Ngai witũ kũrĩ marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ marwarĩte Jehova Ngai witũ amwe na nĩ marigĩtwo nĩ mũthenya ũrĩkũ ona amwe matirĩ na rĩciria kana ũmenyo na ũrĩkũ Jehova Ngai witũ Jehova we Ngai witũ heanaga mĩhũmũ Ngai witũ mahũmũre rĩngĩ Ngai witũ na nĩgetha matũre muoyo Jehova na matũre magathĩte rĩtwa rĩaku na arĩa marwarĩtie Jehova makũmenya atĩ wĩ Ngai ũhonanagia Ngai witũ na mambũre na tũrua twao Ngai witũ atĩ wĩ Ngai ũhonanagia ithe witũ wa matu-inĩ no tũraririkana angĩ makuĩrĩirwo Jehova maracaya Ngai witũ we warĩrĩire Ngai witũ gĩkuũ kĩa Lazaro Jehova Ngai witũ gĩgĩtuĩka muoyo muthamaki mwega ũkomarĩrĩre Jehova Ngai witũ muthamaki mwega no matirĩra gĩthithi gĩaku na nĩgetha mahote kuona rũciũ Ngai na makahote kwaga kũhoteka Jehova Ngai witũ na mamenye wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ Jehova Ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ no twagũthaitha na twakũhoya Ngai witũ kũrĩ marĩ njera Jehova Ngai witũ amwe mohetwo nĩ mehia mao arĩa angĩ Ngai witũ muthamaki mwega ona tirĩhia mekire nĩ kũigĩrĩrwo Jehova reke kĩhoto gĩaku kĩrũgame kũrĩ arĩa othe maigĩrĩirwo Jehova Ngai na marĩa mohetwo Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũndũ mekire Jehova ĩtĩkĩra kũmagarũra Ngai witũ na kũmacenjia Ngai witũ nĩgetha mamenye wĩ Ngai na matũre makumbũrĩte Ngai witũ no thamake Ngai witũ kuo Ngai witũ no heane kĩhoto Ngai witũ onaguo bũrũri witũ nĩ wagire kũrũgama na kĩhoto Ngai witũ ona kanitha waga kũrũgama na kĩhoto ona matũra-inĩ maga kũrũgama na kĩhoto Jehova twahoya kĩhoto gĩaku Ngai witũ gĩke waugire Ngai witũ nĩ ũrĩciraga nakĩo Jehova Ngai witũ ũreke kĩonekane Ngai witũ arĩa maragerera gatagaca-inĩ ga gũkorwo Ngai witũ matirĩ na kĩhoto kĩroneka Ngai witũ atĩ kĩhoto nĩ kĩagithĩtio kĩene Jehova Ngai witũ marũĩrĩre we mũrũi wa mbara Ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ no twatega kanitha ũyũ witũ Ngai witũ ũyũ wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo o rĩngĩ Ngai witũ tũgĩgũthaitha ũũtire no ũrũgamie rĩngĩ Jehova Ngai witũ no reke rĩtwa rĩaku rĩambararagio na rĩgocagwo Ngai witũ nginya nĩ arĩa matakũĩ Ngai witũ muthamaki mwega arĩa othe makũinamagĩrĩra marathime Ngai witũ na nĩgetha Jehova Ngai witũ mamenyeke wĩ Ngai wao Jehova Ngai witũ nacio ngumo na ũgooci gũcokerere nĩ twerehe mbere-inĩ yaku Ngai witũ tũkĩririkana Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũheo kiugo Ngai witũ twarũgama na ũrĩa ũkũheana kiugo Ngai witũ mũikũrũkĩre na roho waku mũtheru ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai witũ ũrũgame na kiugo ũrũgame na roho waku mũtheru Ngai witũ weherie caitani ũrĩa tũrehagĩra ithagathago ona agatũrehera mathangania Jehova Ngai witũ muthamaki mwega ũrũgame Ngai witũ na andũ aku Ngai witũ ũrũgame na ithuĩ tũkĩheo kiugo gĩaku ũtũiyũrĩrĩrie roho waku na nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai witũ nake ũrĩa ũkũgama arĩrĩria kiugo gĩaku Jehova mũrathime Ngai witũ mũtongoria Ngai witũ ona mũikũrũkĩre na roho waku mũtheru Ngai witũ no twahoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ mũtheru Ngai witũ kanitha ũyũ wa PCA wa parish ya Karatina Jehova Ngai witũ twĩna thimu njega Ngai witũ muthamaki mwega na nĩtũragũcokeria ngatho nĩ kũhe mũtungatĩri witũ guorio ũcio Ngai witũ atĩ sharing Christ and living Christ Jehova Ngai witũ twakũhoya tũcenjie mĩtũrĩre itũ na nĩgetha muthamaki mwega rĩrĩa tũgũikara tũikarage tũratũra thĩinĩ wa Kristo ona tũragayana nake Jehova tũragayana Kristo thĩinĩ wake Jehova Ngai witũ ona thĩinĩ wa andũ aku Jehova Ngai witũ muthamaki mwega gĩtwĩkĩra hinya Ngai witũ ĩkĩra magũrũ maitũ hinya tũmbũkage o ta nderi ona ũtũheage Ngai witũ umithio wa mawĩra marĩa tũraruta Ngai witũ marĩ ma kwandĩkwo marĩ ma biacara Ngai witũ marĩ mawĩra mothe tũraruta Ngai witũ kũringana na destiny iria ũtũhete Jehova tũrathimĩre Jehova Ngai witũ nacio ngumo na ũgooci Ngai witũ igũcokagĩrĩre mahinda me mothe nĩ tũgwĩtiganĩria harĩ we Ngai witũ tũkĩenda gũkuona ona tũkĩenda gũtongorio nĩwe gũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega na kwarĩkia gũrĩkĩrĩra wega no tũriuga nĩ tũkuonete Ngai witũ namo magongona mothe mekũrutwo haha marĩ ma ũini ona Ngai witũ marĩ ma ũira Jehova Ngai witũ twahoya hinya waku na roho waku wonekane Ngai witũ na kuo gũtaũkwo Ngai witũ tũtaũkĩrwo nĩ ũhoro waku Jehova Ngai witũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo ũcio Jesu mũkũũri witũ twahoya na twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ
otoreka gũkũ igũrũ tũmũthiricito ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ otorĩthi twahere matwĩhĩtie na tũtahe magerio-inĩ no ũtũnũkie ũtũnũkagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. No tuthiĩte wega mahinda-inĩ maya nĩ makũhoera ciana ciothe ciũke haha mbere na nĩgetha ihoerwo nĩ Elder Kĩmĩrũ. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩremanage na nĩmo andũ arĩa manakũra magathera ota njata rĩrĩa yake warie akomaga gĩthakara manage make twana tũtũ twendete mũkũri inyuĩ manage make mathera ota njata ĩrĩa yake warie augomaga gĩthakara manage make atĩ akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anapora. Watoto hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kufanya nini? Nani anajua tumekuja hapa Sema kwa sauti. Kuomba. Tumekuja kumuomba nani? Mungu. Mungu ni nani? Nani anajua Mungu ni nani? Yesu. Sema kwa sauti. Yesu. Mungu ni Yesu. Nani mwingine anajua Mungu ni nani? Nani mwingine? Gaino. Tuoka kuhoya gaino. Nani anajua? Haya, jo hapa utuambie gaino. Na watu era gaino utugithie wĩtĩkio. Nĩguo. Utaweza? Tondu hau niho haratwĩra gaino. Haya, itwĩre gaino. The creator of heaven and earth. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Haya, rĩu tondu tuoka kuhoya Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩ, nĩtũkwenda tumbũre ũrĩa tũmwĩtĩkĩtie. Ũrĩa o mũndũ etĩkĩtie, nũ ũgũtũtongoria? Ũrĩa ũgũtũtongoria nĩ ngũmũhe kĩheo. Ũrĩa ũgũtũtongoria na Gĩkũyũ nĩ ngũmũhe kĩheo. Ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũka tũtongorie nĩ ngũmũhe ciringi 100. Rĩu nĩ ũhoro waku, ũke ugithie wĩtĩkio na Gĩkũyũ na ngũhe ciringi 100. Nao IT matwĩkĩrĩre harĩa rũnyinga-inĩ na Gĩkũyũ ũka haha. IT twĩkĩrĩre wĩtĩkio harĩa rũnyinga katika nini tuweke. My name is Dennis Muthie. Nĩnjĩtĩkĩte Ngai mwenye wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũrwo kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa makuĩte, na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũkatholiku, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kũherwo kwa mehia.
Nĩguo mwega. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ ikaro hau. Ici nĩ ciaku. Na tũtinamũhũrĩra rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ elder wa rũciũ na ko nĩ kwahoteka angĩatuĩka wa mwaka ũyũ. Yes, rekei tũhoe na ithuothe twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Jehova Ngai ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha, nĩ twagũkumia twakũgoca ona twagũtũgĩria nĩ ũndũ wa ciana ici irehetwo mbere yaku ithe witũ. Cũthĩrĩria wone ũrĩa makũmenyete wega na ũndũ wa ũrĩa marutĩtwo kuma kwa mĩciĩ-inĩ nĩ aciari ao, manyina na maithe mao, na magacoka magoka gũkũ gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru. O gĩkĩ woigire atĩ andũ aku mangĩkorĩra kĩo makĩmathia ũthiũ waku nĩ makawona. Nĩkĩo tũkire kuo ithe witũ nĩgetha ũthikĩrĩrie na tũgũthikĩrĩrie. Ngai mwega na mũiguatha nĩ tũkũinĩire, nĩ tũgũkumĩtie na ithe witũ no tũgũthiĩ na mbere gwĩka macio mothe mahinda marĩa tũgũkorwo tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Aciari tũgĩũkĩte na ciana ici citũ, tũgoka na tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu twitũ, na nĩtuo twarehe haha mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai mwega na mũiguatha, nĩgetha tũhoere iroto ciao iria marotagĩrwo nĩ aciari ao na iria merotagĩra. Mwathani mwega na mũiguatha, iroto icio igĩgakinyanĩra nĩ marakũra makĩnenehaga makĩũhĩgaga. Twakũhoya ona makĩneneha makĩũhĩgaga, ũmende na ũmatuage na ũtũme andũ matuĩke a kũmenda na kũmatungatĩra wega. Twagũthaitha Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre gũtwaranaga rũgendo na twana tũtũ, tũgĩthiĩ na magũrũ mao matarĩ na hinya, ona moko mao matarĩ na hinya, ona meciria ithe witũ matarĩ na proper judgment. Ĩtĩkĩra kũmatũmagĩra mũraika mwega wa twana nĩgetha agatwaranaga natuo, agatũheaga thayũ, agatũheaga kĩrathimo gĩaku ona gĩkeno gĩaku, nĩgetha makũre makwendete ona mendete thĩ, ona makũre mendanĩte o ene. Twagũthaitha Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa aciari arĩa maramarera, ũmahe ũũgĩ mũingĩ mũno, ona ũmahe wendo mũingĩ mũno. Ũmaiyũrĩrie makũmbĩ mao irio cia kũheaga ciana ici, mĩhuko yao mĩkĩre thahabu na betha, metĩkĩre Ngai witũ gũtungatĩra ciana ici na wendo mũnene, nĩ ũndũ haha nĩho kĩrĩgĩrĩro kĩa bũrũri witũ ona thĩ yothe kĩrĩ. Ngai mwega na mũtugi twakũhoya nĩ ũndũ wa aciari arĩa manyariraga ciana, angĩ magatuĩka so careless atĩ nĩ marehire ciana gũkũ thĩ magĩcoka magĩcitiganĩria. Ciana icio igathiĩ street-inĩ, igathiĩ kũhoya na kũrĩa gĩko. Twagũthaitha Ngai ithe witũ ciana icio ciririkane nĩgetha ũcitungatĩre na njĩra ciaku. Ririkana ona ciana iria itangĩhota gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku gĩtheru nĩ ũndũ nĩ manyarirĩkĩte nĩ mwĩrĩ, magakoma mathibitarĩ-inĩ, ona magatũma aciari ao magwatwo nĩ kĩeha, maithori ona ihoru na ciũria nyingĩ makeyũria. Ciana icio itimenyaga nĩkĩ gĩtũmĩte itigithanio na arĩa maciaranĩirwo nao, ona magathiĩ gũkoma environment ĩtarĩ ya mũciĩ kwao. Twagũthaitha Ngai ithe witũ, we mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũiyũrĩtwo nĩ wendo na hinya mũingĩ, ũmahutie kũrĩa ithe witũ kũhĩtanĩte, nĩ ũndũ we nĩ ũĩ anatomy na physiology ya mwĩrĩ wa mũndũ yothe, nĩgetha ũgarũranie kũrĩa kũhĩtanĩte ciana icio ihone ciume mathibitarĩ, icoke kwao mũciĩ ikenete, na itũme aciari ao marũhie na makene, ona mete arĩa makanĩtie nao nĩgetha macokie ngatho marĩ hamwe nĩ ũndũ mwana wa nĩ oimĩte thibitarĩ. Ĩtĩkĩra ithe witũ mwega na mũiguatha na kũririkana ciana iria ikũragĩra mĩciĩ na haro, mĩciĩ ĩtarĩ na wendo, igakũraga itekũmenya nĩ baba kana nĩ mami kana no. Ciana icio ithe witũ twagũthaitha ikoragĩre moko-inĩ maku nĩ ũndũ wĩna ũhoti ũcio. Ona arĩa angĩ makũragĩra kũndũ kwĩna haro cia mĩthemba mĩthemba, kaunti itiganĩte, kũrĩa na ciguaga o thauti cia mĩcinga, makaiguaga andũ magĩteng'erania na njũragano. Ithe witũ onacio ciana icio no twaciambũraria na kũrĩ weũ, nĩgetha ithe witũ wĩtĩkĩre ikũre
igikwendaga ona ikiendaga aria maramarera. Mwathani nĩ kũrĩ arĩa matungatagĩra ciana ici, arutani a church school, mokagira tene magatiga comfort of their homes, magatiga rĩngĩ ona matatungatĩte kwa effectively, magoka gũtungata rũrũ rwaku. Twakuhoya nao maririkanage no matungatagĩre hĩndĩ ya moimagara Ngai Ithe witũ, hand them over that curriculum that is authored from heaven, ya gũka Ithe witũ gũthomithia ciana ici nĩgetha ikomenya mũno makĩria, maramatagĩre mĩciĩ yao, maheage ũgĩ mũingĩ, ona maheage ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai mwega ona mũigua tha. Kiririkane ona arutani arĩa maramaruta ũhoro wa gũthoma na kwandĩka, ĩtĩkĩra kũmahe wendo mũingĩ wa gũtungatĩra ciana ici. Na tondũ we nĩwe kĩhumo kĩa ũgĩ-rĩ, Ngai mwega na mũigua tha, twambararia iroto iria meriragĩria na kũrĩ we. Arĩa meriragĩria gũgatuĩka mainjinia marĩ o haha, ĩtĩkĩra iroto icio cia ikinyanĩre. Arĩa meriragĩria gũtuĩka marĩgĩtarĩ, angĩ makerirĩria gũtuĩka ateti, angĩ makerirĩria kĩrĩa meriragĩria. Mwathani wa muoyo, thuthuria ngoro cia ciana ici nĩgetha ũthiĩ ũkĩmahingagĩria iroto icio. Ona iroto iria marotagĩrwo nĩ aciari ao-rĩ, aciari nĩ meriragĩria ciana ciao narĩko ciatuĩka gĩkĩ narĩko ciakora ituĩke gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Ĩtĩkĩra gũcemania na merirĩria ma aciari acio makĩrera ciana ici nĩgetha merirĩria macio mangĩgakinyanĩra, Ithe witũ ngumo na ũgoci igagũcokerera. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twahoya twĩnyihĩtie kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Watoto twendeni church school. Kahinda-inĩ gaka nĩ ka youth, moke haha mbere nĩgetha mahoerwo. Youth. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga ũkinyĩte hinya kwa ũhoti wakwa, nĩ Mwathani wakwa ũkinyithĩtie. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga ũkinyĩte hinya kwa Mwathani wakwa ũkinyithĩtie. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ingĩkinyĩte ũkinyĩte, ingĩ Mwathani nĩ Ebeneza, ingĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ngĩroiga nĩwe hinya wakwa. Ayuthi aitũ o rĩngĩ tũkamũririkania, spending your time for God shall never and is never in vain even now. Rekei kanitha tũhoe. Ngai mwega na mwĩhokeku, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani, tũgakwambararia hamwe na andũ aya ethĩ ũtũhete ta kĩheo Mwathani, tugakwambararia na tukaumbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, twĩ hamwe nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Ngai mwega na mwĩhokeku Mwathani, ona tukahera mawĩhia marĩa ũngĩmakora namo Mwathani, rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmatheria na kũmarekera Jehova Ngai, na nĩgetha Ngai witũ woe mũthamaki mwega mathaithana maitũ mahinda maya Jehova Ngai. Baba mwega, nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ kĩheo gĩkĩ ũtũhete kĩa mwanya Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya andũ ethĩ aya Mwathani. Ngai mwega na mwĩhokeku Mwathani, nĩ kĩheo thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, ona nĩ kĩheo thĩinĩ wa bũrũri Mwathani, na nĩrĩa tũramona Ngai witũ nĩ tuonaga mwĩhoko wa kanitha wa rũciũ Mwathani, ona tũkona mwĩhoko wa bũrũri witũ wa rũciũ Ngai Ithe witũ. Baba mwega na mwĩhokeku Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũrũgama hamwe nao mũthamaki mwega mahinda maya Jehova Ngai, twaneana mĩtũrĩre o moko-inĩ maku Ngai, o we ũrĩ hinya Mwathani, o we ũrĩ ũhoti mũthamaki mwega, twahotha meciria mao na kũrĩ we Jehova Ngai, tongoragia mwĩcirĩrie wao Mwathani,
na nigetha Ngai witũ mageciria ta ũrĩa igũrũ rĩngĩenda mecirie mũthamaki mwega. Tongoria nĩmĩ ciao Baba, na nigetha makumbũrage Ngai ona mahunjie ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Ona Ngai Ithe witũ tongoragia mawĩko mao Jehova Ngai, na nigetha mũthamaki mwega magakũhunjia kũhĩtũkĩra mawĩko mao Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa position yao o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na arĩa marĩ macukuru-inĩ Mwathani, Ngai witũ mahe ũhotani Mwathani. Ona makĩria tũkahoya Ngai witũ ũmairigĩre na rũirigo rwa thakame ĩyo ya mũrũguo Kristo Jesu. Baba mwega na mwĩhokeku Mwathani, ona kũrĩ arĩa Ngai Ithe witũ mararuta mawĩra Mwathani, gitĩra mawĩra mao mũthamaki mwega. Reke Ngai witũ favor yaku Mwathani ĩkamathiĩ mbere Mwathani thĩinĩ wa mawĩra macio Mũrungu mwega. Nĩ wega Ngai kũrĩ na arĩa mena young families Mwathani, Ngai witũ twamairigĩra na rũirigo rwa thakame ya mũrũguo Jehova Ngai. Reke mũthamaki mwega mĩciĩ yao ĩgatũra na thayũ Mwathani. Ona Ngai witũ mĩciĩ yao Baba ĩgakorwo nĩ kĩhumo kĩa mwĩhoko na thayũ Jehova Ngai. Nĩ wega mũthamaki mwega tukaumbũra na tukauga atĩrĩrĩ Jehova Ngai, twamakĩra Ngai Ithe witũ mũthingi wa thakame yaku Jehova Ngai. Ona mahinda maya mũthamaki mwega bũrũri witũ Jehova Ngai, ayuthi mararũgama Jehova Ngai, Baba mwega mekĩre rũri rwa thakame yaku Ngai. O harĩa mũndũ arĩ mũthamaki mwega magitagĩre no kameka maũndũ mega Jehova. Kũrĩ Ngai Ithe witũ ona ayuthi angĩ aitũ mũthamaki marĩ gũkuhĩ na angĩ marĩ kũraya Mwathani gwetha ũboco mũthamaki mwega. Ngai witũ reke mũthamaki ũkaikaranagia hamwe nao Jehova Ngai. Ona marĩ kũu kũnene na kũraya Mwathani, reke favor yaku Ngai witũ ĩkamatongoragia Jehova. Nĩ wega mũthamaki mwega, reke magĩe na ũtaũku wa kiugo gĩaku Ngai. Reke magĩe Ngai Ithe witũ na kũmenyana nawe kinyi mũthamaki mwega, na nigetha Jehova Ngai ũkamatongoragia mũtũrĩre-inĩ mũthamaki mwega. Na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na gũcokia ngatho. Nĩ wega nĩ tũthiĩte oro wega kahinda-inĩ gaka nĩ gakũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir, na church choir kĩrĩkia amen mwĩharagĩrie. Thikĩrĩria mũrũ mwarĩ ngũyoro na thũmbĩ arĩrĩirio matu-inĩ aheanwo kũringana na ũtungata ũrĩa wothe ũgũtungata rĩ gũkũ thĩ. Nayo ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai aitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno. Nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Shadiraka, Meshaki na Abednego magemirie thũmbĩ ciao megũkũ thĩ, na Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake agĩkenia Ngai wake rĩ gũkũ thĩ. Nayo ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno. Nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba, ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha,
Haleluya, haleluya na asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya na asifiwe. Haleluya, haleluya na asifiwe. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Katika mji ule, mji takatifu, makaoni pa Mungu, kiti cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakapofika katika mji ule, mji takatifu, makaoni pa Mungu, kiti cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Za furaha tutaziimba pale, tukipokezana, kupeana mikono, tukitabasamu, tabasamu za hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu, tabasamu za hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini.
wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, mahorere iruhe rwega tondu ni matwinira wega kahinda-ini gaka ni men makirikia Neema district mwiharagiria. Tangu shonoka leo atendewa Yesu, ningwenda kumumbura ale aluhole nimutene wa Yesu nambile kumenya neyama kwa nemarelema imenya Yesu nowe waota kuninera na kunge nole mutene wa Yesu nambile kumenya neyama kwa nemarelema imenya Yesu nowe waota kuninera na kungenia ningwenda kudianga na tera ya kwanga ningwenda kuikera ingosyo Mpoteine wa Yesu nambile kumenya yama kwa neema nenema imenya Yesu nowe waota kuninera na kungenia mpoteine wa Yesu nambile kumenya yama kwa neema nenema imenya Yesu nowe waota kuninera na kungenia Yesu ndagashonoka yeretwa lyakwa yakanyumbura iguru atenyendewa muteine wa Yesu nambile kumenya yama kwa neema nenema imenya Yesu nowe waota kuninera na kungenia muteine wa Yesu nambile kumenya yama kwa neema nenema imenya Yesu nowe waota kuninera na kungenia idare nyakatwaro ne Yesu igoro darogama naryange endeyo akoiga yane muteine
Thĩinĩ wa Jesũ nambire kũmenya maiya makwa nĩ manene ma. Imenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ nambire kũmenya maiya makwa nĩ manene ma. Imenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Neema District Kai tugoce Ngai. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Neparadito muno nedabatarire hinya wa mwanya hotane. Menya wendewe hinyara munene muno, kayuro ne dayo kikoyokero hotani. Jesu ni kwelete mara igara bonene, arasha koshode uruhuka hotana. Jesu ni kwelete mara igara bonene, arasha koshode uruhuka hotana. Yapaketa ko
ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Tũhũrĩrai rũhĩ rwega. Ĩyo nĩ neema, na mũndũ ũngĩenda gũtũjoin no oke tũinage hamwe. Mwathani agocwo. Kahinda-inĩ gaka nĩ ga kũigua nĩ ka yuthi. Yuthi mũke nĩgetha mũgoce Ngai. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Yuthi nĩ makũhoete rwĩmbo no ngwĩciria service ndĩthirĩte, koguo tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, na nĩ ihinda rĩa manĩrĩra. Kwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mwĩkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ĩno yake nĩgetha tutungate. Ngũhoya na gĩtĩo no ũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩgetha mũgeithie no mwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Thengio nĩ tondũ wa we wĩtĩkĩrie gũka nĩgetha twĩkĩrane ũrugarĩ thĩinĩ wa ũtungata, na Ngai amũrathime. Rĩu ngwenda kũũria kana twĩ na ageni angĩkorwo matũgeneire gatagatĩ gaitũ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ no twende gũkũrecognize o harĩa ũrĩ, tafadhali. Ũngĩkorwo nĩ mũgeni witũ wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ tũkũgeithie na tũhote gũshare nawe. Asante sana. Nĩ ngwĩrĩtwo kwĩ na harĩ special church tũrĩ na ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũma appreciate na kuma aya tũmahũragĩra ũguo maigue marĩ harĩa hagĩrĩire, na Ngai amarathime tũgĩtungata hamwe. Asante sana. Kwĩna mũgeni ũngĩ? Okay, asante. Reke maikare thĩ. Tũma appreciate o rĩngĩ kindly. Mũrariganĩrwo nĩ kau no nĩ wega. Thank you. Ngwenda kũnyita ũgeni onao arĩa marĩ thĩinĩ wa online, arĩa manyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mitandao itũ, ona inyuĩ mũrĩ andũ a bata tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa second service ĩno. Let us appreciate them church kindly. Thank you. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũmwe witũ parish evangelist, na no atungataga ta elder thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Elder Peterson Gacheru. Thengio Elder Peterson gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre, twakũhoera Ngai akũhũthĩre o ũguo akũbangĩte. Reke tũmũ appreciate onake. Asante. Mũthĩ tũratongorio nĩ Neema District o ta ũguo mauga na maumĩra. Ngai amũrathime ona inyuĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũtungata na njĩra ya mwanya. Feel appreciated. Reke onao tũma appreciate kanitha. Na mauga nĩ mainaga ũguo tũma join. Asante. Next Sunday tũgatongorio nĩ PCA Karatina Academy, koguo arutani na staff meharĩrie wega nĩgetha academy ĩgakorwo ĩrĩ duty mũthenya ũcio. District fellowships cihana ta ũũ. Mbere ya thomete ũrĩa cihana nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Friday kwarĩ na inter district service na rĩarĩ ihinda rĩega rĩa gũtungata hamwe ta district ciothe. However, no wega tuge nĩ twanotire ĩno ĩrarĩ rita rĩa kerĩ, twanotire atĩ attendance ndĩrĩ ĩrapik wega, and especially harĩ deacons. Deacons tũkwenda kũmũririkania atĩ nĩ inyuĩ pillars a kũrĩa district, so you must rally the members nĩgetha metĩkĩre gũka mũtongoretie. You must be on the front line gũkaga thĩinĩ wa inter-district fellowship. Neyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ mweri 7. So kindly take note of that nĩgetha tũgakorwo twĩna ihinda rĩega
na andũ metikire kwĩyumĩria tũgakorwo ihinda rĩa gũtungata tũrĩ hamwe. So cia wiki ĩno ihana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday nĩtũgakorwo na Shalom, arĩa magakorwo thĩ kũrĩa Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. Neema magacemania kwa Esther Wambui kia Mwangi. Members makario macemanie harĩa Absa nigetha matwarane marĩ hamwe thaa 10:30. Macedonia magacemania kwa Rosemary Kafura harĩa hakuhĩ na Mathira Dairy thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Baraka District magacemania kwa Masi Mũrĩithi kũrĩa Mũthua thaa 10:30. Mũthenya wa Thursday Emmanuel magacemania kwa retired elder Naomi Keritu kũrĩa Saigon thaa 11 tigetie quarter. Friday Ebenezer macemanie kwa Ann Mumbi kũrĩa Railway Quarters 4:45 p.m. Otugi macemanie kwa Lucy Nyaguthie Rafina at 4:30 p.m. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:30 p.m. Jordan macemanie gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Peniel macemanie kũrĩa Guildhall 4:45 p.m. Shunem magacemania kwa Anthony Mwangi kũrĩa Gĩkumbo 4:45 p.m. Tumaini macemanie AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa kũrĩa Virginia Ndirango aumĩte kũrĩa Kĩangoma thaa 9 mũthenya wa Thursday and not Friday. Thursday thaa 9 Kĩangoma. Manĩra macio mangĩ lunch our fellowships nĩ igathiĩ na mbere kuma rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 o gũkũ kanitha-inĩ. Tukamũririkania rĩngĩ at Family Thanksgiving Sunday igakorwo ĩrĩ August date 16, 2026 o gũkũ kanitha-inĩ. Andũ meharĩrie, families tukorwo na ihinda ya gũcokia ngatho tũrĩ hamwe. O tukamũririkania Consistency Bible Reading Cohort 2 registration nĩ irathiĩ na mbere. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra gĩthomo kana kĩrathi kĩu kĩa Consistency Bible Reading no wĩyandĩkithie harĩ church secretary nigetha makĩambĩrĩria later in the month ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Nĩtũkwenda ku appreciate all the men ona members a kanitha nĩ tondũ mũthenya wa Sunday ũrĩa twarĩ na ũhoro wa ku redeem pledges nĩ ũndũ wa support our Cabro project nĩ wathire wega na Ngai amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra support na arĩa marathiĩ na mbere na support no tũthiĩte wega na project nĩ yanjĩtie toguo mũrona mbica icio hau screen-inĩ. Mũthenya ũcio nĩ twahotire kũngania 106,400 shillings. Please karũhĩ kũrĩ andũ othe nĩ ũndũ wa support hau. So far project hiyo nĩ supportetwo nĩ men na members othe igakinyia 569,430 na nĩcio cianjĩtie gũtũmĩka in the progress hiyo tũrona hau. No tũtigĩtie gathabarĩ ka kũraise 780 nigetha tũhote gũkinyanĩria project yothe ĩra cost 1.6 million na nĩ ũndũ wa Ngai no tũgũkinyanĩria. So we continue to appeal to us ngĩigua nĩ gũ-support no pledge rĩngĩ we continue to support nigetha kanitha ithakare na ũhoro ũcio tuĩke wa kwagĩrĩra. So let's appreciate all the men once again nĩ ũndũ wa that project. God bless you. Hamwe na ũguo men nĩ tũramenyithio atĩ kwĩna invitation to a men's retreat and team building activity ĩrĩa nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ Saturday mweri 25 July 2026 na ĩgakorwo ĩrĩ gũthiĩ hike kũrĩa Mount Kenya National Park kũrĩa Kĩrĩma na participation fee nĩ 2,200 per person. Kindly mũkorio register kũhĩtũkĩra the office harĩ secretary kana kũrĩ PCM office na ciringi at least deposit ya 1,000 nigetha kwĩharĩrĩria mũthenya ũcio wa gũkagĩa na ihinda rĩega tũrĩ ta men ya gũthiĩ Kĩrĩma na gũkorwo tũrĩ hamwe in team building. Oho please men tũraririkanio na tũkorio na gĩtĩo twarĩkia service tũcemanie harĩa nja tũcemanagia after service. Ngũririkania rĩngĩ elders, deacons na group leaders kũrĩ handũ twatuanĩire kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga LCC ya mũico atĩ tũkũgĩa na kũruta na pledge nĩ ũndũ wa project ya CCTV. Kindly ngĩmũririkanie tũthiĩ na mbere na kũruta
nigetha onayo project iyo ituike ya gukinyanira. Nigugakorwo na TE graduation muthenya wa Sunday no yukite, that is 12th July 2026 o kanitha-ini, na aria othe maka graduate muthenya ucio ni marorio na gitio twarikia service macemanie haria nja kuringania na gate ya kuria kwa mutungatiri. Presbytery prayer day nigugakorwo na mahoya ma presbytery muthenya wa Friday mweri 10 July 2026, that is coming Friday, na magakorwo kuria Shehe Forest in Gathaithi Parish na makambiriria thaa 3 cia rucini. Tukoria elders yothe, deacons, deaconesses, group leaders, ona members othe tukorio twikinyie kuo nigetha tukage na ihinda ria kuhoya. Kindly tukorio members to make arrangements cia tugakinya kuo nigetha tuhote kugia na ihinda ria kuhoya hamwe turi thiini wa presbytery no itu. Bright Future Foundation no mararirikania na makoria andu aria mari interested kuingira ongoing empowerment hospitality courses cia upishi ni magakorwo na kirathi muthenya wa Tuesday mweri 7 igakorwo guku kanitha wa AIPCA ha turigainie thaa 3 kinya thaa 7:30. Kindly, if you are interested to join, make your way to that church. Shofco ni mararirikania kana ni maratumenyithia ati Shofco Nyeri County ni magakorwo na youth training program iria eka hostwo o guku gwitu kanitha-ini mweri 13, 14 and 15 July, na magakorwo magitrain 1 personal development, entrepreneurship program, job readiness, internship, apprenticeship. Okay, that one. Jose usilete maneno majina zingine kubwa kubwa. Apprenticeship, job experience. Igakorwo igithomwo thaa 3 kinya thaa 6 cia miaraho o guku kanitha-ini. So riri kimenyithia kiri haria notice board-ini mo youth ungienda no ahote guthie ho. Twina ngatho appreciation note yumite kuri family ya Mr. Dadson Ithiru na Edith Ngema. Maracokia ngatho marita family ni tondu wa uria turamanyitiririe ta kanitha hindi ria maraina ihinda iritu ria gutigwo ni brother yao, na magacokia ngatho ni tondu wa iheo cianyu kumarugama nao, kumahoera ona guthie kunyitanira hamwe nao ihinda riu rirari iritu, makauga ni makenete. Magacokia ngatho cia mwanya kuri Reverend Wilson Maina, Bethlehem District Church Elders, PCA Karatina Church Choir, PCA Karatina Church School, and all of us. Ngai amurathime na mwike wega, na magicokia ngatho icio makaheana bahasha ya ciringi 2,000. Let us appreciate that family. Hari na ngatho ingĩ ciumĩte kuri family ya Pauline Wambui kuma Shalom District, ona magacokia ngatho nyingĩ ni tondu ona uria turamanyitĩrĩire ihinda rĩa mahoya o hamwe na gucakaya. Makauga ndiria maratigitwo ni mami wao, magacokia ngatho ni ũndũ wa wĩheani wanyu ona kurugama hamwe nao ihinda-inĩ rĩu iritu. Magacokia ngatho cia mwanya kuri Women's Guild na kanitha ĩrĩ yothe, makauga Ngai amũrathime. Ona magacokia ngatho na ciringi 2,000 ona oreke tuma appreciate. Ngĩrĩkia kwĩna marũa kuma Kirimara West Presbytery na ngumathoma o ũrĩa marĩ kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Florence Mukei Wambua, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a PCA Gatondo Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kirimara West igĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yonire atĩ mũtungatĩri Reverend Florence Mukei Wambua ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio muthenya wa Kiumia mweri 19 July 2026 thaa 3 cia rũcinĩ. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkonie wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Gatondo Church mũthĩ wa Kiumia mweri 19 July 2026 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre, na kwaga ũndũ
kaubũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery ni Reverend Henry Kithinji Mutua, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere ũmũthĩ mweri 5 wa July 2026. Ngai mũrathime, au nĩho tũgũkinyia maanĩrĩra ma ũmũthĩ. Ngai mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service na ngamwendera wiki njega tũgĩthiĩ na mbere. Kahinda-inĩ gaka nĩrĩo tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na ibuku rĩa mbere nĩ kĩambĩrĩria 11 kwambĩrĩria 1 to 9 na tũgũthomerwo nĩ James Ngari. Rĩa kerĩ narĩo nĩ thĩinĩ wa Tumwo 2:5-11. Praise God. Praise God, church. Bwana asifiwe. Thoma rĩa mbere rĩ kuma Genesis 11 rutie 1 to 9 na rĩtwa nĩ James Ngari. Mĩaraho mĩega nĩ honokete na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. No tũtwarane. Na rĩrĩ thĩ yothe yarĩ o mwarĩrie ũmwe na ciugo itiahĩtanĩte. Na gũgĩtuĩka atĩ hingo gwathiagwo rũgendo rwa thama o kũu mwena wa irathĩro, athami acio magĩkinya kũndũ kwaraganu bũrũri-inĩ wa Shinaru. Magĩgĩtũũra kuo nao magĩkĩrana atĩrĩ, nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtũmbei maturubarĩ na tũmacine wega. Magĩkĩgĩa na maturubarĩ ithenya rĩa mahiga, ona lami ithenya rĩa thimiti. Magĩcoka makiuga ũũ, nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtwĩyakĩrei itũũra na twake nyũmba mũthiringo ndaya na igũrũ gacumbĩrĩ kayo gakinye o kũu matu-inĩ marĩa mairũ, nĩguo twĩgĩĩre na itũũra, nĩguo twĩgĩĩre na igweta, tũtikaharaganĩrio thĩ yothe. 5. Na rĩrĩ Jehova agĩgĩikũrũka one itũũra rĩu ciana cia kĩrĩndĩ ciakaga, ona mũthiringo ũcio wacio wa nyũmba. 6. Nake Jehova akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, andũ aya merũmwe na mwarĩrio wao othe no ũmwe. Ũndũ ũyũ nĩguo mambĩrĩria gwĩka, na rĩu gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa macirĩire gwĩka mangĩgirĩka. Nĩtwĩkei atĩrĩrĩ, nĩtũikũrũkei tũmahĩngĩcanĩrie mwarĩrie, nĩgetha mũndũ ndakae kũigua mwarĩrio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. 8. Jehova agĩgĩtũma maume kũu akĩmaharaganĩria thĩ yothe, nao magĩgĩtiga gwaka itũũra rĩu. Na nĩyo ya kũrĩkia, na tondũ wa ũguo rĩgĩtwo Babeli, nĩ ũndũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanirie andũ othe a thĩ mwarĩrie wao. Jehova agĩgĩtũma maume kũu akĩmaharaganĩria thĩ yothe. Injili iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa nĩ Regina Wambui, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Tũrathoma thĩinĩ wa Acts chapter 2 verse 5 to 11. Thĩinĩ wa Tumwo na Tumwo 2 kuma 5 nginya 11. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalem nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩ mũgambo ũcio waiguirwo rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga tondũ o mũndũ nĩamaiguaga.
nĩamaiguagĩra. Makĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galili? Nao makĩmwarĩria, nao makĩaria, tucokere hau. Nao makĩaria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo? Aparithi na Amedi na Aelamiti, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Perugia na Pamfulia na Misri na ndwere cia Lubia iria irĩ hakuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. 11 na nĩyo ya kũrĩkia. Ona Akirete na Arabu, ithuothe rĩ, tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arathime kiugo gĩake, narĩo rĩtwa rĩake rĩtũũre rĩgocagwo. Nĩ wega nĩ gũthomerwo wega ũguo kahinda-inĩ gaka tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Na rwĩmbo namba 341 new na iria ngũrũ nĩ 270. Rũgama itũ-inĩ. Oka kwe Jesu tukarege, oka obode omwetikie, totware haha eto mwene agekwera moto, togake na mono, haleluya twagiria, muchoka kwa bana totore nake, onokia tene onatene, akwete todo marege, ege ibubu levotare, erioria dike jemarake, nake bumojo, togake na mono, haleluya twagiria, muchoka kwa bana totore nake, tene onatene, oka kwete todo marege, iwa ngomamo ojo wake, ego kweteke ogekene, odo ekumojo, ogake na mono, haleluya twagiria, muchoka kwa bana totore nake, onokia tene onatene, oka kwete todo marege, kaine kwenda agociare, yondo wa Jesu akuohere, nake kumojo, ogake na mono, haleluya twagiria, muchoka kwa bana totore nake, onokia tene onatene. Nĩma Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, woka waingĩra thĩinĩ witũ, nĩ ũgũtwehereria maũndũ marĩa matũmaga tũreme kiugo-inĩ gĩaku,
nĩ ũgũtũhe wathĩki thĩinĩ witũ nĩgetha kĩrĩa Ngai ũtũigĩire tũtuĩke a gũkĩgwatĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno ma ũtũhete rĩa gũtwarĩria, rĩa gũtũruta ona rĩa gũtwĩkĩra hinya. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Mwathani, na twakũhoya ũtũhe hinya wa Roho waku Mũtheru nĩgetha tũteithie kũnyita na gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Reke ũrĩa tũgũkĩte Baba tũtikaume oro ũguo, reke tume twĩgwatĩire rwĩga rwa bata rũrĩa ũtũharĩrĩirie. Ĩtĩkĩra ngĩaria njarie kĩrĩa ũheanĩte gĩkinyanĩre wega matũ-inĩ ma ndungata ciaku. Ũngĩtuona twĩna mehia Mwathani ũtũtherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tugeithaniei tondũ tũtiĩrĩgaine. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Njĩtagwo Peterson Gacerũ, na Jesu nĩ ahonoketie akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩngenire nĩ mũhoithia nĩ ũndũ wa kũririkana ciugo iria tũhetwo haha, na rĩrĩa mũndũ wa mbere athondekire ngeithi cia akristiano kũgeithanagia, mũndũ ũcio athondekire tũgeithanagie, Mwathani agocwo, na ithuĩ tũgacokia amen. Ithe tiguo? Gũkĩgĩa ũngĩ nake agĩthondeka akiuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũrathondekeirwo ĩngĩ haha rĩ, tũrarega kũmĩamũkĩra nĩkĩ? Tũgeithanagie living for Christ, living for Christ. Thĩ kaũndũ kau ti kega. Ngai nĩ atũteithie. O ũguo noguo tũreka kũgayana cia Kristo nĩgetha twĩgwatĩre kĩndũ kĩega. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ahete nĩgetha twarie na tũgayane na inyuĩ ĩrauga kuma kũrĩ gũtukanĩrwo gũthiĩ kũrĩ Roho kana kũiyũrio na Roho Mũtheru. Kuma kũrĩ gũtukanĩrwo gũthiĩ kũrĩ kũiyũrio na Roho Mũtheru. From confusion to spiritual field. Kana kuma Babeli gũthiĩ kũrĩ Pentecostal. Kuma Babeli gũthiĩ kũrĩ Pentecostal. Ũguo twathomerwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩyo 11. Ĩno nĩ ĩrĩa twĩtaga generation ya kerĩ. Kuma kũrĩ generation ya mbere. Ya mbere tondũ nĩ yaninĩtwo na maĩ nĩ Ngai. Rĩu Ngai akĩheana generation ĩno ĩngĩ ya kerĩ yatongoretio nĩ Nuhu. Andũ aya marĩ okuo, Ngai akĩhonokia kana akĩmahonokia. Na nĩ mathirwo nĩ Nuhu mathiĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩgetha mamĩiyũrie. Nake Ngai
athite Adamu na Hawa maiyũrie thĩ na mamĩtorie. Andũ aya nĩ ũndũ wa kwaria na mwarĩrie ũmwe, na nĩ maiguanaga makĩenda kwĩgĩra ngumo nĩgetha mahote gũtambũrwo. Nĩ nyendaga tũikare o tũkĩaranagĩria. Rĩu ndĩrenda warĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mũgeithie, mũrie o nĩ ngumo ĩrĩkũ wĩ nayo. Rĩu gaka ndũkamũrie, gaka ũmũrore oro ũguo, wĩyũrie atĩrĩrĩ, o hihi no ende gũtambũrwo. Ndikwendaga ũmũrie, no nĩ ndaigua andũ makĩũrania. Ngwendaga wĩyũrie, tondũ nĩ waigua ngumo yake rĩ, wĩyũrie atĩrĩ no ende gũtambũrwo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya magĩire na mwarĩrie ũmwe na nĩ magĩethaga nginya ngumo, nĩ marĩkanĩire make mũthiringo mũraihu mũno na igũrũ, na nĩguo ũretwo Babeli. Na rĩo rĩtwa Babeli rĩgĩtaũrwo Kĩhibirania, ĩgatuĩka atĩ nĩ ũhoro wa gũtukanĩrwo kana kũhĩngĩcwo. Gũtukanĩrwo kana kũhĩngĩcwo. No rĩgĩtaũrwo na Kĩbabironi, rĩrerwo nĩ kĩhingo kĩa Ngai kana njĩra ya gũthiĩ kwa ngai ingĩ. Iretwo gods, koguo nĩ ngai nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ aya mathondeka mũthiringo ũcio mũraihu na igũrũ, nĩ mendaga gũkinya kwa Ngai, no mũbango-inĩ wao matiahũthĩrire Ngai kana matiendire Ngai akoroho. O nĩkĩ gĩatũmire mage kwenda Ngai akoroho? Tondũ nĩ monire Ngai nĩwe wauririe mbura, na mbura ĩyo ĩgĩkĩnina generation ya mbere. Rĩu koguo nĩ mekwenda gwĩka kaũndũ megũkĩra Ngai ũcio ũreka maũndũ macio. Koguo gwaka mũthiringo ũcio mũraihu na igũrũ, nĩgetha Ngai angĩkauria mbura ĩngĩ o matigakinyĩrwo na no magatũũra muoyo. Mũndũ ũmwe augire atĩ mendaga gũkinya nginya kũrĩa Ngai aikaraga nĩgetha maharaganie ũtũũro wa Ngai, to storm. Rĩu hĩndĩ ĩyo nao mekaga maũndũ macio, Ngai no aramona, akĩona ũrĩa marĩkanĩra noguo mareka. Marĩkanĩra marore itherero makarora, marĩkanĩra marore rũgũrũ makarora. Akĩona he maũndũ matatũ mamatongoretie. Andũ acio nĩ magĩa na mwĩtĩo, andũ acio nĩ magĩa no ũndũ wa gwĩtũgĩria, andũ acio nĩ magĩa na guoya wa kũhurunjũka thĩ yothe. Nĩ ngũcokera atĩ nĩ magĩa na mwĩtĩo, nĩ magĩa na ũndũ wa gwĩtũgĩria, nĩyo twĩtaga self glory,
na nĩ magĩa na guoya wa kũhurunjũka thĩ yothe. Na nĩ ngũgũcokera rĩngĩ. Ngai akĩra Adam, ũthiĩ ũiyũre thĩ na ũmĩtorie. Ngai akĩarĩria Nuhu atĩ amere maiyũre thĩinĩ wa thĩ na mamĩtorie. No nao makĩmenya ti toguo, tũkwenda gũikara tũrĩ hamwe. Rĩrĩa rĩothe twaragia ũhoro wa mwĩtĩo, nĩ tũmenyaga mwĩtĩo ũkaga mbere yake. Hello. Mwĩtĩo ũkaga mbere yake ya kũgwa. Koguo rĩrĩa magĩire na mwĩtĩo, magĩthondeka kana makĩgĩa na ũhoro wa kũmomoka na kũgwa. Tondũ nĩkĩ? Babeli ndwarĩ mũbango wa Ngai, warĩ mũbango wa mũndũ. Rĩrĩa rĩothe twaigua kiugo Babeli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, tũkamenyaga gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ matano. Maũndũ maya nĩ ngwenda ũnyite wega. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio ndĩrauga ũgwĩtwo mwĩtĩo. Ndĩrenda ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie nake rĩu ũmũgeithie. Mũgeithie tafadhali, mũgeithie. Mwĩre nĩ ngũhoyagĩra Ngai ndũkanagĩe na mwĩtĩo. Ũndũ wa kerĩ magĩire naguo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũremi. Andũ acio makĩmenya ona Ngai augĩte ithuĩ tũtingĩũhingia. No menye kana tũmenye atĩ ũremi hingo ciothe ũhananagio na ũhoi wa mĩhianano. Koguo rĩrĩa magĩire na ũremi, matikwenda kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo kana ũrĩa wamombire. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, hena Ngai ĩngĩ kana ingĩ marathĩkĩra. Ngai icio nĩcio marenda kuonania nĩcio irĩ na hinya. O rĩngĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩre ũremi nĩ thũ ya kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa gatatũ, makĩgĩa na kũhĩngĩcanĩrwo kana gũtukanĩrwo, that confusion. Na rĩrĩa magĩire na confusion, rĩu nĩ gũkorwo ũrĩa wothe marenda gwĩka ndũngĩhota gũkinyanĩra wega. Arĩa mataragĩria kana mathiaga na mbere gwetha ciugo cio ũrĩa gwakoragwo hĩndĩ ĩyo, maugaga atĩ mũndũ etio ihiga, handũ ha kũrehe ihiga arehaga rũbaũ. Ũrĩa ũngĩ etio rami, handũ ha kũrehe rami akarehe maĩ. Makĩgia na ũhoro wa gũtukanĩrwo thĩinĩ wao. Na harĩ gũtukanĩrwo gũkũ, na nĩkuo nake Ngai oka kũhũthĩra. Rĩrĩa njoke na hau igũrũ kidogo, twagĩa na ũremi, Ngai nĩarehaga gũtukanĩrwo kwa maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Ngai nĩahũthĩrire Nebukadnezar na atarĩ mwĩtĩkia nĩgetha atũme Israeli ĩhote gũcoka kũrĩ Jehova. Na makĩherithio nĩ Nebukadnezar, akĩmanyita nginya akĩmatua mĩgwate. Ona korwo thutha-inĩ
nake Ngai niatumĩrire kana niatumire Nebukadnezar arĩe nyeki. Confusion. Ya kana arehire kũgayũkana, division. Andũ acio makĩaga gũikara me kĩndũ kĩmwe, makĩambĩrĩria kũraihanĩrĩria, makĩambĩrĩria kwaga kũiguana. Na nomo maũndũ marĩa tũcemanagia namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩrĩa Babeli yaingĩra thĩinĩ witũ, tũtiaragia na mũgambo ũmwe, twaragia na mĩgambo ĩtaraiguana. Ũndũ wa gatatũ, kaimini wa gatano, rĩu nĩ ũcio wa kũhurunjũka thĩinĩ wa thĩ. Rĩrĩa ũngĩkona family, ciana ireretwo nĩ mũciari kana nĩ aciari amwe, iciarĩtwo kuma ndemwe, nĩ ciambĩrĩria kũraihanĩrĩria, ambĩrĩria gwetha nĩkĩ kĩũru. He maũndũ mamwe mahandĩkĩkaga thĩinĩ wa kanitha, niĩ ngaiguaga kwĩra Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũmwe wanekĩka gũkũ, atĩ district ĩmwe ĩgacemania gũkũ kanitha yoka mahoya, district ĩrĩa ĩngĩ ĩgacemania na haha thutha yoka mahoya, district ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ kũrĩa kwa youth onayo yoka mahoya, the same day, the same church. Rĩu rĩrĩa ndaigua kwagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo inter-district, njĩraga Ngai arogocwo, atĩ nĩ twahota gũka hamwe nĩgetha twarie na mũgambo kĩ. Ũndũ ũmwe kũrĩ na twagĩrĩirwo nĩ kũnyita nĩ atĩrĩrĩ, mũgambo kana mũbango wa mũndũ nĩ mwega mũno, no mũbango wothe Ngai atarĩ ho ndũkinyanagĩra. Mũbango wothe tũbangaga Ngai atarĩ ho ndũkinyanagĩra, no mũbango wothe ũbangagwo Ngai arĩ ho nĩ ũkinyanagĩra. Thikĩrĩria, ihinda rĩrĩa Ayahudi meciririe atĩ nĩ mekũraga Jesu nĩgetha mamũkirie, nĩgetha muoroto wake ũriganĩre, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai okire akĩhũthĩra mũbango wao ũtuĩke wa kũhonokia thĩ yothe. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai okaga kũrĩa ithuĩ tuonaga tarĩ kũhotwo rĩ, Ngai akahũthĩra kũhotwo kũu nĩgetha gũkinyanĩra kwa wendi wake kuonekane. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩmwe andũ mangĩbanga gũgũkiria, he hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ithuĩ twarĩ youth, twacemania tũkĩhoya, twĩragwo atĩ nĩ tũroka kũhũra thingo, na tũgakirio ũhoro ũcio wa kũhũra thingo. No through kũhũra thingo icio rĩ, atĩ arĩa mahũraga thingo hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ ũyũ nĩo atongoria a kanitha. Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ti thingo mahũraga, aca, it was bad interpretation. Nĩ kũhoya Ngai
nama na roho. Unyite kiugo giki wega. What appears to defeat God's work often becomes the fulfillment of God's plan. Ngai nĩ arenda nginya kũmwe tũhinyĩrĩrio, nginya kũmwe tũrigĩrĩrio, nĩgetha ithuĩ Ngai witũ rĩ onekane nĩwe ũ. Rĩrĩa waigua wakirio rĩ, rĩrĩa ũraigua wahinyĩrĩrio rĩ, Ngai waku nũ? Nĩgetha mwĩtĩo weherere. Ngai nĩ ahũthagĩra gũtukanĩrwo kũu, tondũ nakuo gũtukanĩrwo nĩ kwa ihinda inini. Confusion rĩrĩa yoka thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ aragia na thauti nene mũno, na nĩ tũmĩonaga ĩkĩhanĩkĩka, no ĩndĩ tũrerwo no ya ihinda inini. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũringagwo nĩyo na tũkamĩona ĩkĩhanĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no kumbe nĩ discipline tũraheo. Nĩ tũrendwo tũnyite adabu. Hena gũtũ kũngĩ gũtahingũkĩte, na gũtũ kũu nĩkuo Ngai aragĩria, gũtũ kũu gwa kerĩ. Atĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩ ũndũ-inĩ ũcio rĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai akirie kwaria. Wathani arogocwo. Ibuku rĩu twathoma rĩa atũmwo rĩrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Pentecostal nĩ kũgarũra rĩagarũrire ihinda rĩrĩa rĩagĩire ihinda rĩu rĩa Babeli, nĩgetha Ngai aheane mĩario mĩingĩ. That is, Ngai aheane roho wake, andũ magĩe na mĩario mĩingĩ, no harĩ mĩario ĩyo rĩ othe nĩ maraiguana. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha tumĩte ituri itiganĩte, no twacemania thĩinĩ wa kanitha rĩ, roho ũcio wa Ngai agatũma twarie na mũgambo ũmwe. Ndĩrenda tũcoke thutha kidogo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria inya mũraini 11 mũraini wa 7, atĩ rĩrĩa Ngai augire nĩ tũthiĩ tũmahĩngĩcanie matige kwaria na rwario rũmwe, andũ acio matianyitanaga, matiaiguanaga, no tuoka thĩinĩ wa atũmwo 2 kuma 4 nginya 6, andũ acio maumĩte ituri itiganĩte, no maigua andũ makĩaria rĩ, nĩ kũgega magegaga, tondũ nĩ maraigua ũrĩa marauga. Atĩrĩrĩ, tondũ Pentecostal yugĩte atĩa? Pentecostal yugĩte ũhoro wa gũkirĩrĩria. That is, ũkauma kũrĩ mwĩtĩo, Ngai agakũgarũra, ũkaga kwĩona, ũkaga kuona maũndũ maku, ũkona guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Wona maũndũ makĩhanĩkĩka rĩ, ũkamba kũgĩa na gũkirĩrĩria, nĩgetha weterere mũgambo wa Ngai ũrauga atĩa. Ũndũ wa kerĩ, ũkagĩa na wathĩki thĩinĩ waku. Handũ ha kũgĩa na ũremi,
riu ukahota kugia na wathiki. Undu wa gatatu, handu ha kugia na gutukanirwo ukagia na gutaukirwo ni maundu. Undu wa kana, handu ha kugayukana tukagia na ngwataniro. Undu wa gatano, handu ha kugia na kuhurunjuka tukagia na hinya mweru. Tondu niki maundu maya ma Babeli ni maundu mari hinya thiini wa muturire wa mundu ari wiki. Babeli ni maundu mari hinya, na gutiri utakinyagirirwo ni maundu maya. Tondu gutiri utendete igweta. Ati tani nugamite na kamero gaka igiambiriria kwaria ndeto cia moderator wa General Assembly. Ati hindi yo ngauga ga criticize uri areka, ngaiguaga ati hindi yo ati ni ndetwo o uri ingitwo. Ati nugamite na gakero gaka igiambiriria ku criticize ndeto cia president, ngamenya ati kweli na inyu mukiambiriria kuga neguo ngaiguaga kweli ndikuo muno. Igiaria maundu macio manene ate tukiuma thiini wa giikaro giki handu hatume na kiugo kia Ngai trauma ona mwaigua uria muthuri ucio ekuga ona korwo ndiraririkana ritwa riake ri haiya ni amenya ni orota ni agweta. Mwitio hidio mehia makambiriria guthamaka. Na nikio kwiragwo, and this is very true, ahoi Ngai ni mathiaga mbere, ni mataukagirwo ni maundu mbere aria matahoyaga Ngai. Ithuĩ a Kristiano tutiagĩrĩirwo gukorwo tugiathwo ni thi, ni ithuĩ twagĩrĩirwo gukorwo tugiatha thi. Ti ithuĩ twagĩrĩirwo kugucagia maundu ma thi ati tukambĩrĩria kumeka. Thi ni ithuĩ yagĩrĩirwo ni gukobia, ni tondu twihokaga ũũgĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno iguru ria maria mangi mothe. Tukerwo riria mehia moka ni guthukia mathukagia, muikaranirie. Riria mehia moka ni kurehe marehaga ngayukano gatagati-inĩ ka etikia. Etikia magĩrĩirwo makanyitana
ati me hamwe manyitanite moko ginya Ngai akarehe githingithia gia kuonania hamwe nao. Etikia marehe ihoya thiini wa kigongona. Ni monaga ihoya riu rigikinyanira tondu ni mari neana na kuria iguru. No hindio mehia moka andu acio matinyitanagira. Hindio mehia moka andu ni gutemateaga mwerekera. Vata wa ithwe guka kanitha ni uriku? Ukuete maundu meri. Undu wa mbere ni guka kuhoya Ngai. Ati ukaiguaga ni ukire kwi Ngai waku. Ati Ngai ucio waku uri urakwira uka kuri nie we otitikete merigo meritu na ne ngukuhurukia. Ati ukiuma thiini wa kanitha uraigua nie ndi muhurukie ni tondu merigo yakwa yothe ni ndatigira Ngai. Undu wa keri ni kurutwo uhoro wa ma. Na muikarire mwega. Tondu ithuĩ nĩ tũkũheo wathĩki. Nĩ tũkũheo roho wa Ngai. Maũndũ maya matano ma Babeli atĩ nĩ Ngai nĩ egũtwehereria. Ona kũrĩa tũrĩ na ũmũ wa ngoro rĩ, ona kũrĩa ithuĩ tũraigua tũtingĩrĩka rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 1:8 nĩ tũkũheo hinya wa roho wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo hinya ũcio woka thĩinĩ witũ, hatirĩ nganja tukwambĩrĩria kũigua tũkĩiguana. He hĩndĩ ĩmwe ũngĩigua mũthiĩte handũ thĩinĩ wa ngwatanĩro, ũkaigua ũmwe aruta ũira, na rĩngĩ nĩwe ũkũhunjagia, ũkaigua kweli nĩ ndaigua twĩ thĩinĩ wa roho, tondu mundu ucio ahutie ciugo iria nawe Ngai akũhete cia kwaria. Tondu nĩ mũrahota mwĩ thĩinĩ wa roho ũmwe na nĩ mũrahota gũtwarana kĩndũ kĩmwe, koguo Ngai ucio akarehe kũiguithania kũrĩa kuo. Tugakorwo ithuĩ nĩ tumĩte kuma kũrĩ kũgayũkana kwa mĩario tukaingĩra kũrĩ kũnyitanĩra, mĩgambo itũ ĩgatwarana kĩndũ ĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ tũraigua arũme ithe matiratũthondekera kũrĩa nja. Kũngĩgĩa na roho wa Babeli, ũkũigua na watumia mauga nĩ tũgwĩka kaũndũ kangĩ, na watumia mauga ũguo rĩ, na yuthi na ekauga kaũndũ kangĩ. Gũgakinya ihinda
Leu Ngai acothiriria mekire itu ya maundu ri arume makinya handu heho ri makaremwo ni guthie na mbere hakarugama na watumia mambiriria makinya handu heho ri hakarugama. Leu acothiririe thiini wa kanitha umwe wa Kristo ohana ciegege noguo thiini wa mikarire itu riria tuli thiini wa micini gwitu ati nie ndikonyitanira na muthuri na haha ni hamaka ni kumatanagia nuwi na hinya thiini wa family iyo tikuga ati muthuri no woturaga ari na hinya ona mutumia ni agiaga hinya ona mutumia ni akoragwo ni wonyitiriire family iyo ugakororia onyitiriire family ni ambiriria kwaririrwo ni uri ungi hindi iyo kamenya roho wa Babeli wi thiini wa giikaro kiu. Nie ni ihoya riakwa Ngai uguo aheanite ino etagwo divine revelation ati ni atucenjetie ti hindi kirikaniro kiandikwo ni aturutite kuma kuri gutukanirwo ithuĩ tũrĩ a kũiyũrio na roho mutheru wa Ngai ati thiini witũ ithuĩ tũtirĩ na mwĩtĩo ithuĩ thiini witũ tũtirĩ na ũremi ithuĩ thiini witũ tũtirĩ na ũhoro wa gũtukanĩrwo ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa kũgayũkana ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa kũhurunjũka ithuĩ tũrĩ thiini wa gũkirĩrĩria hau harĩ Ngai ithuĩ tũrĩ na wathĩki ũcio Mwathani Ngai atũhete ithuĩ tũrĩ na gũtaũkĩrwo wendi wa Ngai ũhana atĩa na twaigua ta tũtarataũkĩrwo rĩ tũhoe Ngai kũhingũra gũtũ kũu kũngĩ gwa kerĩ nigetha tũteithie arenda kuga atĩa nigetha tũhote ithuothe kũnyitanĩra twambĩrĩrie kuona ciama na morirũ itiahanĩkĩkaga hĩndĩ ĩyo ya tene irahanĩkĩka nginya ũmũthĩ. Kanitha tũtingiuga amen na tũheo hinya mwerũ nĩ Ngai na twaheo hinya mwerũ ithuĩ tũgũkorwo twĩ ciũmbe njerũ nayo mĩtũrĩre itũ ĩgũtũra ĩrĩ magegania kuri andu ari angi. Ningucokera ringi we ukunjigua na matu Ngai aroguteithia kuga amen ati miturire itu igutura iri magegania kuri andu ari angi. Eke iturugame na iguru. Ni wega ni wiwe niwe wega withiini wa Babeli kana ri thiini wa Pentecostal inamia uthio waku wambiririe kwariria Ngai etia hinya mweru wa Ngai nigetha akurute kuma Babeli akurehe thiini wa Pentecostal. Leke hinya wa Ngai uke ini leke hinya wa Ngai uke leke hinya wa Ngai kuma iguru ke
reke hinya wa Ngai uke. Let the power of the Lord come down. Amen. Let the power of the Lord come down. Let the power of the Lord from heavens comes down. Let the power of the Lord come down. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ihoya ritũ atĩ ũtũrute kuma kũrĩ Babeli. Hinya witũ ndũngĩhota kwĩruta, mĩbango itũ ndĩngĩhota gũtũruta, meciria maitũ Baba nĩ makuhĩ. Atĩ rĩrĩa tũreciria kuma rĩ, twĩkoraga o tũgĩĩcokia kuo. Ona tũkenda o gũikara kuo Mwathani. No ĩndĩ nĩwatũmenyithia gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tondũ mũbango wa mũndũ ndũkinyanagĩra. No mũbango waku Ngai nĩma atĩ nĩũgũkinyanĩra. Tũteithie gũkwĩhoka nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria thĩinĩ witũ o thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ithuĩ Mwathani Ngai ũtũhe wathĩki wa kiugo gĩaku Baba. Ithuĩ Mwathani Ngai ũtũhe kũnyita na gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Ngwatanĩro ĩrĩa watũheire no ũgĩtwĩra tũikarage nayo, ĩrĩa Mwathani Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũnyitanĩte nĩgetha twagwĩta na igũrũ Ngai atĩ ũgatwĩtĩka. Ũndũ ũrĩa wothe tũngĩkanja gũkũ thĩ ũtũmenyithĩtie atĩ nĩ ũkanjagwo nginya igũrũ. Ũndũ ũrĩa tũngĩtĩkanĩria twĩ gũkũ thĩ atĩ ũndũ ũcio Mwathani Ngai nĩ wĩtĩkĩragwo nginya kũu igũrũ. Mwathani, hinya waku nĩguo tũbatarĩte, tũhe nĩ twagũthaitha nĩgetha mũikarĩre witũ ũtige gũikara o ta ũrĩ wa kawaida. Rĩu tũikare kũringana na kwenda gwaku Mwathani. Nĩ twerekereria harĩwe, ĩka na ithuĩ ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Tũhũrĩrei mũhunjia rũhĩ rwega. Eroda nĩ watũhunjĩria wega atĩ twĩtheme na roho wa Babeli na nĩgetha twĩnyihagie na twathĩkage, nake Ngai agatwĩkaga maũndũ mega. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kuongerere ciugo ingĩ nyingĩ nĩgetha rĩrĩa rĩothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũkarũgamaga ũkarathima ngoro citũ. Kahinda-inĩ gaka nĩ gakũruta iheo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgũtongorio nĩ Eroda Moshe. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona Music ministry nĩo magũtũinĩra mahinda marĩa tũrongania iheo.
tinye tondo tinye doraga Yesu nende wako tondo tinye doraga Yesu nende wako. Ngori ala mana gicunjĩ gĩa 10 na mothi ũngĩ wĩnaguo no ũke mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Tondo tinye Yesu thĩinĩ wakwa tondo tinye Yesu thĩinĩ wakwa. Tũhoe twagũtĩa Mwathani na twacokeria ngatho tondũ wa ũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ kumĩra tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũinĩte, nĩ tũiguĩte ibuku rĩaku Ngai, ona tũiguĩte mahunjio Jehova Ngai. Na rĩu Mwathani no tuoka na ngatho o kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Nĩ tũrutĩte mĩhothi ya ndũire ona gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ Jehova Ngai. O tũkĩenda gũka gũkũgocithia twakũhoya Ngai Ithe witũ maũndũ mothe marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maragũkinyĩra matu-inĩ ta mũtararĩko mwega, na warĩkia kwamũkĩra Ngai Ithe witũ tũikũrũkĩre irathimo ciaku. Ndungata ciaku icirũgamĩte thĩinĩ wa mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai, ciũkĩte ciĩna wĩtĩkio na kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa wĩranĩire atĩ rĩrĩa rĩothe tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgatũrathima. Na rĩu Mwathani tũrathĩra irathimo thĩinĩ wa ndungata ici ona arĩa angĩ maruta na through M-Pesa. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na wĩtĩkĩre kũmarathima na irathimo icio ũtwĩrĩte atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ na wĩikũrũkie irathimo ciaku Jehova Ngai. Ona nĩ ũkaninanĩra memenyi, maninĩre memenyi cia mĩrimũ Mwathani, maninĩre memenyi cia wagi, na ũcoke ũmahe irathimo ciaku Ngai thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga Ngai magĩe na umithio ona makonaga cia gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha store yaku ndĩkae gũkaga kĩndũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Twahoya Ngai Ithe witũ tũrigicĩrie ithuothe na thakame ya Jesu Kristo o ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, tũkiumagara Mwathani tumagare tũtongoretio nĩwe na tũmenyereirwo nĩwe ona tũtungatĩirwo nĩwe Baba. Wiki ĩrĩ mbere itũ Mwathani twamĩiga moko-inĩ maku. Twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima ona nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Twahoya Ngai Ithe witũ tũtungatĩre no twĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Kĩrathimo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Sio mimi Yesu ndani yangu, sio mimi, oh, sio mimi, Yesu ndani yangu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twathie oro wega. Rĩu nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Njoki wa Mwangi, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, ndamwendithĩria wiki njega, wiki ĩiyũrĩte irathimo cia Ngai. Kũrĩa guothe mũngĩthiĩ wiki ĩno, makinya manyu kũrĩa mangĩkinya, moko manyu kĩrĩa mangĩhutia, ũtuĩke tu wa irathimo cia Ngai. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Na rĩu tũgũcokia Book Verse 3 na kũina rwĩmbo namba 304 rũrĩa rwerũ na 236 rũrĩa rũkũrũ. Rũgamai. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ, o gwathire maingĩ
Jesu Twarana tukukana ni muthenya Twarana na mwani Jesu Wamate iguru Twarana na mwani Jesu Ekoto atura tene ona tene Twarana na mwani Jesu Twarana na she Twarana na mwani Jesu Akoronyo tuko kanane modenya Twarana na mwani Jesu Mutoyo wako uigorema Nona mugethima Karera nginya guke Mbona kuenerano Utare na itheru Jesu Utagwetukania Molagio nigo Ayongezawe Wekala magegania Otire na motene tene Eominatene Otire na yogezawe Wekala magegania Otire na motikagea Ageda ni maingi mono Ongerera mutiwera Onokia tumia Adhuri onanake Airetu ona ciana Magenya kigongona Etondo nigetheru Ngai mahono Tene Nginya tene Tire nayo gesawe Ekana magegania Otire nago tikatene Nginya tene Otire nayo gesawe Ekana magegania Otire nago tikatene Nginya tene Otire nayo gesawe Ekana magegania Otire nago tikatene Mwonokia moyo wakwa Tawa wa magoro wakwa Utheyo murekagera Nyendaga gutiga Muhaturi atekaine Mumenyereri wakwa Gitweroherie hinya Ngai umuhonokie Otire nayo gesawe Ekana magegania Otire nago tikatene Otire nayo gesawe Ekana magegania Otire nago tikatene
Akorowe mwega uganegwa Karawega negwa Eotora bimeka negwa Akorowe mwega uganegwa Karawega negwa Eotora bimeka negwa Go!